It's so easy. In fact, kinya kũregister no ũrehagĩrwo maratathi harĩa ũrĩ. Nĩ kũreherwo, ti kũgĩra. Ndio wakinya Tanzania kana ũrĩ okay? Wĩta no, nĩ waingĩra Tanzania, woka waingĩra, waigua ũrenda. Tondũ bũrũri ũcio wĩna need kũmenya kwĩna growing population. Bũrũri ũyũ wĩna andũ 64 million. Population ya Tanzania, ithuĩ twĩ 55. Na tũrakũra at a rate of almost 1.2, 1.3 million every year. Nĩ tũrabatara gũkorwo na another nĩwona twĩna vision 2030 thaa ici. Nĩ tũbatiĩ gwetha mĩaka ĩngĩ ta 40 tũkorwo na vision 2070. No 2070 tũgakorwo twĩ 98 million Kenyans. Kenya ndĩracenjia size, Tanzania nĩ bũrũri mũnene gũtũkĩra. Tũgakorwo na andũ mirioni 100 Kenya. Kenya. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo ĩgĩkinya, niĩ ndĩna mĩaka 46, ndatigaria mĩaka 44 ningĩ na ite. Ithuĩ waciarirwo ira. Ĩĩ, ndatigaria 44 ningĩ na ite. Ithuĩ tũhuru na gaci. Rũgama mũnene wakwa. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, bũrũri ũrĩa he kĩndũ kĩmwe understand. Sorry, reke ngũcokie na thutha. No ya ndege kana ũgagĩthiĩ na ngari. No akinya either Arusha kana Dodoma kana nĩ Dar es Salaam. Dar es Salaam. Office citũ ci Dar es Salaam. So no akinya ta Dar es Salaam. Yes. Rĩu rĩ, interaction yaku ya thirikari ĩkwambĩrĩria kuona ndũrĩ ũranjĩrĩsta kambuni. Unlike ta gũkũ. Andũ a Tanzania rĩ, first of all, rĩu nĩ kwaragio Gĩthweri mũno. Ule namna gani kaka wewe? Nikusaidie nini? Ũngĩmwĩra agũtwara obici gwa thirikari, ndaregaga. Atata. Gũtwara okuo. Ũguo okuo agũtware, akwendie huku sasa, wataka kuona nani? Nĩ moaini andũ aya. Agũgũthiĩ agũtware. Ni huku. Waingĩra obici gwa thirikari rĩ, arakũria kĩndũ kĩa mbere, habari yako, habari yako ndugu, wataka za nini? Nataka kuregister kampuni. Haya, kampuni gani? Wakĩgũtarĩria. Ũheagwo maratathi hau. Ti ũkamba gwĩtio mbia, gũtirĩ mũndũ agwĩtia mbia. Ũyũ mwega tũkoragwo naguo gũkũ, atĩ amba ũrehe kĩndũ kĩnini. Amba ũrehe cia maitho. Ĩĩ, atĩ ũkamba ũkerwo anga wĩingĩre gũkũ, anga wĩingĩre gũkũ. Kũrĩa nĩ straight. Maũndũ mambĩrĩria haha, ũteithagio Nĩ gũteithĩrĩrio. Na obici ciothe rĩ, ci handũ hamwe cia thirikari. Kuga ci hamwe nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, waregister haha, obici ya TIN ya nĩ ya KRA ya kũu, ya kũu Kenya Revenue Authority, Tanzania Revenue Authority. Ĩtagwo TRA. Ĩĩ, ĩrĩ o hau. Magũteithagĩrĩria maũndũ mothe makũria nĩkĩ ũrenda tũgwĩke, tũgũteithia atĩa? Kana ũkĩte gwĩka atĩa? Nĩ atĩa Ũkĩte ũrenda? gwĩka atĩa? Tũgũteithia atĩa? Kũgũra wothe ũrenda, ingĩetha mũgũnda. Aha. Document cia mũgũnda ũheagwo kinya process karatathi kaine kandĩkĩtwo. Ti ũmburũka, nĩ kũigua atĩ gavana anga nĩarega na maratathi, athiĩ okorwo nĩ CAC na anga MCA fulani. No. Ũtwaragwo nĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari. Process yambĩrĩria hau, niĩ ndĩrathire kũrĩa in a simplified way. Tũranyitana, niĩ ndathire ngĩkora kinya andũ arĩa maratũnyita ũgeni nĩ former president wa bũrũri ũcio. Nĩ woka tondũ mena agenda ya kuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wĩna andũ 6 milioni na milioni 64 million, yes. There is a very growing youth ĩrenda wĩra. Na bũrũri ũyũ reke ngwĩre, wakĩte mabarabara nĩguo ũgũkorwo na the biggest market. China yumĩte kwao ĩgoka Tanzania ĩgathondeka market nene. No nĩguo tũkorwo na Isiri. Rĩu kwĩna market, rĩu tũkorwo na market ya Isiri ya Woria Ya rĩ. Woria. Rĩu kũrĩa nĩ ma Chinese mokĩte marakwa tiga gũthiĩ kũgũra indo China. Ĩ harĩa handũ hetagwo Ubungo. Handũ hetagwo Ubungo, Dar es Salaam, handũ hetagwo Ubungo Manzese. Makĩanĩrĩra indo ici. Ĩ Ubungo Manzese. Mathondekete East African market harĩa Ubungo. Nene mũno, ona mũndũ angĩnyita thimũ yake andĩke Ubungo Market Manzese. East African market. Koguo no ũthiĩ kũu handũ ha gũthiĩ China. Handũ gũthiĩ China rĩ, ũrĩthiaga kũu Tanzania. China ĩrehete indo ciao cau na ĩkarĩkana na thirikari. Andũ a China matikendia indo na retail. Ũguo gũthiaga kũgũra China, akũgũra kĩndũ ciringi cigana ũna, ũrĩthiaga hau. Koguo indo iroka igaitĩrĩrwo hau tondũ nĩ mathondekete partnership na China. Koguo indo iragũrwo hau. Koguo andũ a kũu mũrerwo thiĩ ũgũre kũrĩa ũke wendie kũrĩa ũrendia. Rĩu gũkũ rĩ, tũracindana na China kwendia retail. China. Tũracindana gũkũ Kenya, tũgacindana na China ena nduka, aruta indo kwao, bũrũri ũyũ nĩ communist country, arehe indo gũkũ, kũrĩa kwao ndanarĩhio tax tondũ nĩ ta export ya nĩ kũ export ya export, tondũ kũndũ kũrĩa kwĩna population ya almost 1.5 billion people. No nginya ma- No nginya metherwo. Thirikari is very busy gũtũma andũ aya mabũrũri ma na gũkũ nĩ kama support. Bypass.